igano na njira ihana ukano yo na githungu no twitaga tacit succession ni kuga ati ni succession kana ugai wa indo haria will iho njira yange ya keri na uri ni ri hatari na will kana mundu ndegaite na muno muno ni otuonaga andu ingi indo ikigayo ni undu wa kinoheana itumi cigana na wa mbere African culture ituri andu matikomekerete horo wa kwega tondu era mundu ega iri uga ni kumuthetha uramuthetha wenda ku riu andu matienda horo wa kwega no ngona ungenjure na maoni makwa he bata tuthi na mbere na guthomithia andu horo wa kwega no ndu mwega tondu na tungirana no ngarire ni tuonete ngucanio nyingi cia indo ati mundu arahuthirite thigino yake agetha indo agacimatha indo nyingi no hindi irehera ri andu aria tigira no haro na ku indo icio thutha mutheri igatuika cia kwanangika so ni ungenjure na maoni makwa he bata andu mathina mbe na guthomithio ati he bata kana importance ya kwega kana kwandika will. Okay, na wakirito turariria nginyagia shosho we kure gumwe kugure gugicagine kana shosho we kure gugicagine kuri mundu tangihota gukorwa akiandika will kana ndangihota gukorwa gikinyira wakiri kuri njirege ya gukorwa kiga ya thegi ya guikara thi andike kanete wakiri tawe amwire nyandikira indo ici na ici hari undu ungi angikorwo agika na mundu muno makiria mundu ngire muno gukorwo akiandika will kana gukinyira wakiri. Thengio muno no ngari kiu ni kiuria kiega muno na ni kiuria gia bata muno njuge atiriri o succession kana watho wa kwega yari ni uko urutite njira igiri cia kwandika will ya mbere ni ria twitaga na githungu oral will. Oral will ni kugweta na iho ikoragwo ihanitwo ni section 9 kana gicunje gia kenda kia watho ucio kiugite atiriri ati weri no urute no wigae na njira ya kugweta undu urendekana no maundu meritu wa mbere ukona ira eri aria megukwo meho mathikiririe makiuga ati ukugweta hihi no maandike kana ona mathikiririe tu ati hindi ria ukahuruka ni mauka marute wira ati mundu muthenya muna ni egwetire na twariho na akiuga indo ici igayo njira eno na iria gikana iria ingi second requirement yo horo ucio wa will kana kwega na njira ya kugweta ri ni ati weka will yori no nginya uruke thutha wa 3 months ndugi wiru ya oro wiru iko invalid kahinda ka miaka ka mieri 3 kana 90 days ni undu wa kihoro watho ni kuga atiriri oro wiru turauga ri ni nyamu itari na backing kana hatiri handu tungithia ati tugete handikirwo njira handikirwo na kana handikirwo na in actual fact provision one ya oro will kana horo wa kwigweta iko gitangikira hihi andu ari ahinyiririku muno ni mwiri ni mundu hihi ona riu ni ahinyirikire na hihi ona ndehota kugena kahinda kau ga kwandika will kana guthi kwandika horo maratathi so watho kaheana oro will uyo wakeri nayo ni wira twitaga written will. Written will ni hojeraga andu atiri to nginya no thie kwi wakiri written will no ina requirements iyo ni ya kwandika iyo wandike wite andu meko na maundu meri wa mbere ukona ira eri aria tungita competent na njira githungu to ni runyonaga andu makigucania muno tuga competent na niguo ona ningere kwira andu atiri hindi rio kwandika will ri ugetha ira he bata ugerie ukona ira aria matari andu akugaya ni undu waki tondu no arora watho ici wa succession ri hena principle kana yo tutana githungu undue influence undue influence ni kuga atiri tau no ngari aikone ni orega yari na ni no ajita data muira waku ri ni korwo hihi ngienda kwenderera uri ingigunika na nikionete ona will nyingi bururi-ini igi challenge kana igathi kero na itinjega ni tondu ati andu aria mathurirwo metaire ri ni amwe akugaya na koneka watho kona ati hau no wende ku regulate so icio nicio njira igiri hena oral will yo ndaiga ya kwigweta neno ya kwandika. Reke tukorwo tugicoka hau wa gweta na njira ya naihenya oro wegie no mukorwo mundu no andike will no egwete icokete anirio ni igoti ni itumire kuitumaga mundu ni wega ya no ariki horo cio othe no akihuruka thayo no after matuko maigano no kona will icio ni cia kanjo ni igoti ni itumire kuicungagiriria maundu ta macio wa mbere na ndu agweta ugu cine twambire ni kirio twitaga undue influence undue influence ni kuga atiri mundu uria wandikaga will ri tondu will concept yo ni ati ukorwo uyo rega na njira yaku kwenda gutire mundu ukiroka akaingira meciria maku niyo njira iro nyingi muno will icoka go challenge ati hena undue influence hena andu marekira mundu pressure kana maragutindikiriria ukorwo kira interest yao no timo meciria maria maku maria hihi ungikorwo githugunda wakeri ni ria twitaga fraud hena andu mathiaga magaforge will mundu agathia akienda kwiyenda gathia agaforge kokoneta signature kana akandika maundu iyo ni njira ingi wagatatu na most important ri niki atuga kwaga go provide dependence aku na ni section hiyo ngera taru section 26 na section 29 ya Law of Succession Act ni uga atiriri wa mbere indo ni ciaku no ngari hindi ro racira mata na hindi ro racietha no na kuri uguo ri watho ni heanite ati
onoko nä kå hete wä yathi he kä ndå tutaga testamentary freedom na njä ra ya gä thångå yo nä kuga atä rä atä wä na wä yathi wa kå gaya indo ciaku å rä a å ngä enda ona no å he ona andå matarä a bamĩrĩ yaku no nä kuga atä rä ndå ngä amba gå thiä kå he andå a bamĩrĩ yaku å tambä te gå korwo å gä support kana å kä gaä ra andå arä a aku mahutanä tie nawe må no hiå ko wä må thuri å cio nä må ndå ta må tumia kana ciana ciaku. Na kå ngä kinya atä kwä andå makoragwo makä hurå ka nä megaä te na makorwo magä kä gaä ra andå anja toguo ndagä kiuga atä ndaigua wagä kiuga atä William no å tware kana wä gaä te maå ndå macio mothe no makorwo makanjä two angä korwo ndå na he andå arä a må kuhanä rä irie nao tarä u ciana ciaku andå arä a må kuhanä rä irie nao kå rä kå ndå å koraga tarä u ciana nä ciatiganä ria tuge aciari ake baba na mami ona matiganä rio gå ka nä kå gaya nda gå koiga må harä-inä wa mbere å kona nä makorwo makä heo andå ana kå nja hau no athiaga atä a hau nä hega no ngä na njuge atä toguo ngwetete concept ya nguga testamentary freedom nä akuga atä wä na wä yathi wa kå gaya indo ciaku o å rä o kwenda o toguo uge hena ona ciana hihi nä må ciari hä ndä ä no wä å ragiä kana maå ndå maku ciana nä ikwehereirie kana itirä ho ũguo wä na kä hoto gä a kå gaä ra andå arä a hihi magå kuhä rä irie kana hihi makå ramataga å korwo nä hä ndä ta wä na ndwari kana å hinyä rä kä ire nä mwä rä no na kå rä å guo ũguo ndauga watho nä ugä te atä hena andå metagwo dependents nä kuga atä rä nä andå arä a makoretwo magä kå rongoreria atä nä we å rama support na å ngä rora harä a list ä yo ä ho ya mbere ugä te atä rä nä spouse akorwo ko nä ta må thuri må ndå wa mbere wa hau nä må tumia okorwo nä må tumia må ndå wa mbere hau nä må thuri gacoka ĩgathiĩ na thĩ hau nĩ ciana ĩgacoka ĩthiĩte na mbere no njuge atĩ gũtirĩ atĩ na kĩndũ gĩkĩgiria atĩ ũhe mũndũ ũngĩ ona ũtarĩ wa family indo ciaku ũngĩenda kũgaya no kuga atĩ andũ arĩa makuhĩrĩirie mũno arĩa tũreta dependent mena kĩhoto ya gũkũgaya. Wakiri nĩ tũĩ atĩ mũndũ ndagayagwo na mũno makĩria angĩkorwo ndwandĩkĩte will no mwaka gũkorwo na death certificate ya kuonania mũndũ ũcio nĩ ahurũka mũtiramũgaya akĩrĩ muoyo na hani harehaga thĩna angĩkorwo gũtikĩrĩ na will nĩ gwĩkoragwo na maũndũ ta macio marakĩrehe thĩna reke tũkorwo tũkĩarĩria mũndũ tuge mũndũ ũcio ndatigire ũhoro wĩgiĩ ndatigire will na ndatigĩte nginyagia egaya mũtaratara ũcio ũkoragwo hana atĩ kana mũndũ ambagĩrĩria gũkinyũkia ikinya rĩrĩkũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ atumia ndigwa arĩa wonaga mũndũ nĩ atahwo indo ciothe tondũ mũthuri wake ndaregaĩte ũkona nĩ atigwo atarĩ na kĩndũ ona kĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno no ngario toguo ngugĩte andũ aingĩ megayaga kũringana na bũrũri witũ harĩa hatarĩ na will koguo mũndũ ndegwetete na ngauga atĩrĩrĩ angĩkorwo hĩrĩa ta thĩrĩ ya bata mũno ũhoro wa ũgai wa indo nĩ certificate ya gĩkuũ kana death certificate tondũ watho ugĩte atĩrĩrĩ mũndũ ndũngĩgaywo wĩ muoyo ũguo indo iria iragaywo rĩ nĩ mũndũ ũhurũkĩte na nĩ ũguo nguga na nĩ njiguire no agweta tukiuga atĩrĩrĩ hena kĩrĩa tũngiuga ũkorwo ũkuĩte gĩkuũ kĩrĩa kĩa the normal death kana kĩrĩa gĩtaga judicial pronouncement of death. Judicial pronouncement of death nĩ tũngiuga atĩ ũkorwo hihi na ũtorĩa watho ugĩte atĩ nĩ waga hihi kahinda ka mĩaka 7 na ndũrĩ ho ũguo igoti no rĩrute order ĩngĩheo evidence kana wĩra mũiganu uge atĩ nĩ mũhurũku ũguo document ya death certificate nĩ document important mũno na ngoria atĩ ndia mũndũ ahurũka nĩ nyonaga hihi andũ magĩtarĩria ũhoro wa kũhurũkia mũndũ kana ũhoro wa mathiko arĩ mako hihi me macakayainĩ na magĩcoka hihi kinya rĩa thutha no ngoria ona tũrĩ macakayainĩ na tũrĩ no kũharĩria ũhoro wa kũhurũkia mũndũ he bata ko wĩta spouse ko wĩta mũtumia ũguo uga ũgabuatĩra ũhoro ũcio wa death certificate tondũ njiguaga mahinda maingĩ arĩa marabuatĩrĩra hihi nĩ nyina wa mũthuri kana nĩ brother cia mũthuri na hau nĩho ũkorwo wambagĩrĩria tondũ rĩrĩ wanyita death certificate rĩ nĩguo nyonaga no ndĩngĩ magĩkarĩ magathiĩ magakoluri na macibu tondu he document ĩngĩ ya bata irũa rĩa cibu rĩrĩa kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũhurũkĩte rĩ andũ arĩa dependents yake kana andũ ake a nyũmba rĩ nĩ ana rĩu andũ makarehe magakungia wara magathiĩ makĩandĩka o ene marĩtwa marĩa matarĩ mo hihi ciana cia mũtigairĩ kana ciana kana rĩtwa rĩa mũtumia matirĩ ho so ngeciria ĩyo nĩ document ya bata mũno ĩyo nĩ death certificate na letter from the chief no njuge na no ngwĩte no tũkũrio na macibu aitũ marĩa mekoretwo nĩ ũndũ tũkinyagĩra mũno hena macio marutaga wĩra ũrĩa ũtarĩ guo atĩ mũgathiĩ mũkanyitanĩra na andũ na nĩ njĩra ya kuohama andũ mũkaruta marĩtwa marĩa matarĩ mo meta njĩra ya kuhatĩrĩria arĩa angĩ wanyita death certificate rĩ ikinya rĩrĩa rĩu rĩngĩ rĩkorwo rĩgũthiĩ igoti-inĩ gũthiĩ igoti-inĩ rĩ nĩkĩo twĩtaga petition for letters of administration ingĩgeria kuga na njĩra ya gĩthũngũ ingĩgeria gũtaũra nĩ kuga atĩrĩ ingĩgeria gũtaũra na njĩra hũthũ rĩ nĩ kuga atĩ wathiĩ igoti-inĩ waiga igoti-inĩ to mũndũ arakuire ategaĩte rĩ igoti rĩrute order kana rĩrute order ndiuga atĩ irute rĩathani ũrĩa indo icio ikũgayanwo na wathiĩ petition ĩyo twĩtaga petition of letters of administration wathiĩ kũrĩa he maratathi maingĩ makoragwo hau ingĩgeria kũgweta na njĩra ya naihenya nĩ kuga atĩ wa mbere nĩ ũthiĩ wandĩke list kana indo iria mũndũ ũcio ũhurũkĩte ciothe ararĩ nacio wa kerĩ nĩ kuga andũ arĩa othe a nyũmba yake nao makorwo meho ũngĩ wa gatatũ nĩ ũrĩa wa kuga andũ acio a nyũmba rĩ makorwo makĩnominate kĩrĩa tũngĩta na gĩthũngũ administrators ingĩ kuga na njĩra ya gĩkũyũ rĩ nĩ aramati
tondu riri oguo uga ati indo ici itia na mundu wa ucio urakwire ndegwetete ri uguo no nginya uko na aramati ari igoti ku appoint kana andu makorwo maitikanite mwita nyumba acio niyo mekura mataindo na mateithia igoti kugaya indo o tore nyumu kuiguithania kana uko muti kuiguithania igoti nario rurite order uria indo icio ikugaywo. Okay, na turagithie na mbere wekiaraniria na wakiri Charles Thiongo horo wegi Ugai wa indo na tukorwo tukiamukira thimu cigana na ngero turi na thimu kuma kuregwo county-ini ya Kirinyaga igitheka muno makiria Kirinyaga kwerwo atia guko ni gwa Kameme na kiuria giaku ni kiriku? Ndekimithio tukiri na thimu kuma kuregwo county-ini ya Kirinyaga ndereti njega muno makiria wakiri na ngaikio kandu ni waragithie na mbere wikihinguka maitho twithie na mbere witariria maundu mantu tukorwo tugicoka Kirinyaga na tukorwo tugikiamukira ndeto iyo na wakiri tugutukuwetete andu aria mekoraga hatikaini muno makiria ni atumia mundu wakwirwo ni muthuri wake tondu wonaga ni ahiuri indo icio mundu ucio gatigwa agitangika niwe wina ciana tondu ciana nginyagia itino uyu mundu tocio angikora hatikaini no na amenye ati uguo niguo ndekwo ni undu wa family itu agiru no gukorwo akiambiriria ku wagweta no ngari ungimenya ati hihi hena andu tondu njuge atiriri gutire kindu kia mundu uhurukite kingigayo mundu atathiete njira ya igotini actually no na haria hena wiruri wiri no nginya twara igotini na igoti rigu ati wiri no ni njego togo ngugwetete ati ni kinyete ikiro icio ngugwetete hau gabere na ugene wega indo ici ithi na mbere na kugayo na njira iyo haria nayo wiru itari na igoti rute order uri indo icio ikugo so ngoria ungikwira kana wicirie ati hena undu indo irago na njira itari hena kihoto gia guthi igotini wega kira twitana githungu objection object no guthie kuregana na wathi wekira objection igoti rirugamagio horo ucio wa kugaya indo hau nigethe waithikiririo ugo kaugo ugo karehe maratathi maku kauga hihi ri indo ici irago ni cia muthuri wakwa kana cia mutumia wakwa na nie ndiramenya na undu ungiuga na wa bata muno aiko ni succession kana ni horo wa kugaya indo cia mugunda ri ona utathiete igoti-ini ri he njira ikoragwo iho ya gwikira caution uthie kuria kwa lands ministry mugunda ucio ukawikira caution ni kuga atiriri ona undu ucio no ngithi na mbere mugunda ucio ndungigaywo caution iyo tabite kweherio uguo ni undu njira andu kaida kaingi magana njira huthu muno no ngithie kuria kwa lands registry ira cio ko bururi-ini ni megukweheria gutongoria kana guguteithia uria ungikira caution iyo. Okay, bonyitirira hau wakiri turi na thimu kuma kuria gwo mwena wa Thika ngurageithika muno makiria na kiuria giaku ni kiriku? Ngarikara ati tuko muthi gutire na uru uhoro waku mwega muno gukuthika withayo ngithiria mugeni witu ndike mucokiriga ni turakimenya maundu maingi kuhitukira we. Okay, kiuria kwa njuria atiriri hihi ni guthiaga uguo ringi mundu andikite wiru kana andikite kaundu ri ringi agacoka ringi akahuruka ri. Okay, gura gwicira tutiraiguana na njira iria yagiriire ndirakuiga mwana uyu nitwakorwo tugikimute nitwakorwo tugicoka mwena wa Thika oro ringi nitha twakorwo tugikiiguana na mundu gwitwo ngura na njira iri gikiagire tondu ngwendo nawe ukorwo gikigwa kiuria kiwara gikiuria tondu ni kiuria gia bata muno makiria uguo nitukorwo tugikiheo kanya kangi ni mwerekeri wako gwitwo pasha tukorwo tugicoka oro ringi mwena ucio reke tucoke hau tukugite andu ni makorwo makigaya na indo kana ni wa realize ni wakorwo kihiurio indo na muno makiria turarongoreria andu ya makoragwo magitigwo ni endo wao na hihi mundu tucio ni ukoragwo na mwihoko wake gukorwo agiteithika juga tero to ngugite ati kihoto ungira turwo na watho uria turehetwo wa katiba njeru na rights kana ihoto iria cia mundu cihori gutire hindi kihoto giaku kingiurira bata ni kuga atiriri ni uhoro wa ugakorwo hindi ciothe wigwete tondu andu ingo moka atirwo ma office-ini ri ni makoragwo hihi ono ndu ucio urathi na mbere gutire undu ureka we hihi no kuriro warira na gutire ikinya woete uguo kwira ati ona he makinyo na mahuthu mari ungika ugathi kuria igwo no athi kuria magoti-ini registry ni ukuria ati muthuri wakwa hurukite ritwa riake ni riri kana ng'ania ukamuria atiri hihi ri he ciro wambikitwo igoti-ini riri ria kugaya indo cia mundu ng'ania wero ihori ugekira objection proceeding yo ngugwetete kana ngugwetete horo wa mugunda uthie no kondu na uma kana nduri cio uthie wikire caution ni guteithia tondu ona mundu mau magithi na mbere mugunda ucio ndungaywo na kihoto giaku gitikurira uguo ni kwira andu itu hindi ciothe makorwo makimenya ati ndugaikare uguo tondu ikara uguo kihoto giaku no kihotomia maundu no mathie na mbere tondu igotire na ruri
gũthia kũringana na ũrĩa maratathi marĩa irareherwo igoti rĩngĩthireherwo maratathi na macaina igoti ũguo ngugĩte ona cibu agacaina na akauga atĩ nĩ andũ arĩa kũgayarĩ gũtirĩ kĩgiria kĩa igoti atĩ kũruta onda kana kiuge igoti riuge indo icio igao na njĩra ĩyo so nĩ andũ makorwo me keen magakorwo magĩkĩrĩra ũhoro ũcio na gũbuatĩrĩra nĩgetha kĩhoto gĩaku kĩahotome. Okay. Wakiri kũrĩ famĩlĩ ingĩ ikoragwo ikinyitwo nĩ thĩna ũyũ tũramenya mathĩna ma famĩlĩ makoragwo makĩrĩ ngũrani ũgakora mũndũ ti gũkua no nĩ kũra ora reke twambe twamũkĩre thimũ tũnaingĩra thĩinĩ wa kĩũria kĩu reke tũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ ya mwĩroreri wa Kameme TV ũhoro waku na kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Nĩ mwĩroreri wa Kameme TV ũgwĩtwo Kĩnyua kuma kũrĩa ũguo Kamacharia. Hello Kameme. Ũhoro waku Kĩnyua kwerwo atĩa Kamacharia? Rĩthĩ waku ndari na ũndũ gũkũ nĩ Kamacharia mathio hai. Aha. Na ngoda kũria wakiri kĩũria kĩmwe. Okay. Mũndũ ena cira igoti-inĩ rĩ. Aha. Judgment ĩgĩthio hotane cira rĩ. Kachibiri agire uko gĩtĩki ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũcokerio kũringana na watho tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga nginya mũndũ nĩaikara mĩeri ĩtandatũ angĩgacokerio. Okay. Thengio mũno makĩria Kĩnyua kuma Kamacharia kũu nĩ mathio ya Mũrang'a no akorwo ũkĩigua kĩũria gĩake ũhoro ũyũ wĩikaraga kahinda-inĩ kaigana atĩa nĩgetha ũkorwo ũgĩcokera na mũno makĩria tũkĩrongorĩria cira ũyũ wa Ugai wa indo. Ngwĩciria kwa ndanyita kĩũria kĩu kĩa mũthikĩrĩria witũ rĩ oria kĩũria different aikwa ndanyita uri horo wa cash bill ũngĩgeria hihi na tohutie hihi na second ĩmwe kana igĩrĩ ona kwende hutanĩtie na horo wa kũgaya indo arauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa hihi ta wathiĩ wa chanjo igoti-inĩ rĩ igoti rĩkaruta kĩrĩa gĩtagwo bond stamp ĩkerwo hihi hena cash bill ya mbia cigana ũna aguo nĩ kũrehe igoti-inĩ nĩgetha ũrekererio cira waku thikĩrĩrio wĩ nja cira wathira rĩ naguo nĩguo we ũcokagĩrio cash bill ĩyo yaku njuge atĩrĩrĩ procedurally hagwo nĩ gũcokio ona ihenya ũrĩa kwahotekekana no he bata maũndũ marĩa meho magatona tondũ wa mbere nĩ kuga atĩ ũgatwara maratathi ma kuonania cira nĩ mũthiru na atĩ nĩ wa discharge kana cira nĩ wona kĩndũ na mahĩtia wacoka uga process through the court registry no ngauga maita maingĩ registry citũ nĩ cikururagia na ngauga hihi nĩ kĩona hihi mũthikĩrĩria ta ũcio witũ auga atĩ kĩhoto gĩake nĩ kĩrahotomio no ngauga atĩ ũngĩbuatĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana njĩra ĩrĩa ĩgwete ti ũndũ aguo no ũkorwo gĩtĩ kahinda kanene na nĩ kĩhoto kĩa mũndũ kĩngwete tĩ nĩ kĩhoto gĩakwa ko cira waku nĩ mũthiru cash bill yaku aguo nĩ gũcokerio hatarĩ kĩũria kĩngĩ ona kĩmwe na second ĩmwe tu wakĩrĩria tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ ũrĩte na agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgayo na hau gathiaga atĩa na njĩra na ihenya tũkĩrĩkĩrĩria tuge atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩte rĩ hena ũngĩra section 118A of the Evidence Act nĩ kuga atĩ nĩ korwo na ikĩte na kĩrĩa tũngĩta na gĩthũngũ presumption of death presumption of death nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkũĩrwo wĩ mũkuũ ona hatarĩ atĩ wĩra wĩ mũkuũ nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo ũrĩte kahinda ka makĩria ma mĩaka 7 rĩ nĩ andũ anyu kana andũ arĩa mwĩtanĩtwo no mathiĩ igoti-inĩ ma apply application ya kuga atĩ igoti atĩ rĩu wĩ mũkuũ nĩ kuga na njuge andũ a mbere na twanathiĩ mbere atĩ nĩkĩo twĩtaga presumption rebuttable presumption of death atĩ nĩ kuga atĩ nĩ gwĩkũĩrwo wĩ mũkuũ no ũngĩcoka thutha ũcio uyumĩrie rĩ ũhoro ũcio wa gwĩkũĩrwo waku wĩ mũkuũ no kweherio no nĩ ũndũ mwega wa kĩwatho kuga atĩ tondũ angĩkorwo mũndũ hena indo hena cio rĩ na igoti kana gũtirĩ na death certificate ĩrĩa ĩheanĩtwo na mũndũ gũkua na njĩra ya kawaida tũĩ kana ĩno igoti kũruta order ya mũndũ nĩ mũkuũ indo ici itingĩgaywo ũguo nĩ option ya mbere atĩ na mũngĩona hihi nĩ mũrakwama nĩ kuonana mũndũ nĩ orĩte na ndaroneka no mũthii igoti-inĩ mũrute wĩra muge mũndũ nĩ mũmwethete nĩ mũgeretie njĩra ciothe cia kũmwetha no mũtiramuona ũguo mũkoria igoti rĩrute order ya kuga atĩ mũndũ ũyũ ekũĩrwo nĩ mũkuũ nĩgetha process icio ingĩ cihote gũthiĩ na mbere no mũhaka korwo mũikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 7 it must be no nginya korwo makĩria ma mwaka 7 mĩaka 7 gũthiĩ na igũrũ okay thengi mũno makĩria wakiri ndĩrerwo mathaa maitũ nĩ magĩkĩinĩkĩra nĩ tũngĩenda gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno no mathaa maitũ nĩ magĩthira tũgũcokeria ngatho mũno makĩria twamũkĩre anja ya ndai itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria tũgũkũrĩtie nda ĩno nĩyo nda ĩrĩa tũgũkũrĩtie meyara thĩ tareri-inĩ aya reke tũkorwo tũkĩamũkĩra nja itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ anja nĩ thuraku thengi mũno makĩria ngetwo nũ Ngari wa Kamau ndigekiumanyika tuma na wagaki wa Muthoni tucemanie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro gwendithire wĩroreri mũkaru wa ceceni ya Kameme TV.